Bũrũri wa Kenya makadamia marĩmagwo nĩ arĩmi matarĩ mĩgũnda mĩnene na nĩkĩo mahotete kũrũgamia Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa namba 3 harĩ mabũrũri marĩa makũragia makadamia na njĩra nene thĩ yothe, na kũrĩa makadamia ma bũrũri manyitĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100 gĩa thoko yamo ya thĩ. Matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa makadamia na njĩra nene, arĩmi makiuga atĩ nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa wĩ bata mũno kũrĩ o kuona atĩ ndũrĩ mahũthĩro na njĩra nene. Makadamia ndimwire arimi aya meho ndimumbũrĩre thiri makadamia nĩ thahabu. Ũmũthĩ o makadamia kilo ĩmwe nĩ ciringi 200 Rwanda. Uganda nĩ ciringi 210. South Africa nĩ ciringi 300. Nĩkĩ kĩngĩgiria mũrĩmi wa Kenya arĩ ciringi 300 kana nĩ agwĩthwa? Abunge na thirikari meherere ũhoro wĩgiĩ makadamia. James Kariuki nĩ mũrĩmi itũũra-inĩ rĩa Kĩbũrũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga atĩ ũrĩmi wa makadamia ũkoretwo ũrĩ wa ũguni mũnene kũrĩ arĩmi mĩaka-inĩ ya nahau kabere, ĩndĩ gũkinyĩria mwaka-inĩ ũyũ mũmera ũkoretwo ũrĩ ruo kũrĩ o. Kariuki atarĩirie atĩ mawatho marĩa makoretwo makĩgathĩkĩrwo mũmera ũyũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mũmera ũyũ gũcoka na thutha, kuona atĩ thoko nĩ ĩkoretwo ĩgĩkundera kumana na kũgiria kwa agũri nja wa bũrũri. Ingiuria thirikari ĩtũhingũre thoko throughout, tondũ nao makadamia climate nĩ yacenjire, ma understand climate nĩ yacenjire. Iyo tuokwa na climate atĩ makadamia maraya to mũthĩ tũgatua mweri wa gatatũ. Climate nĩ yacenjirie na twĩtĩkire na tũkwenda gwitũ macini maumbie mangai. Koguo no kũria thirikari atĩrĩrĩ ĩthi na mbere ĩtũhingũre thoko throughout the year. Na atũikia gũtũhingũra throughout the year. In fact mũrĩmi ndagathĩna nĩ mbeca. Nĩtũrona mbeca citũ twahota gũcokia ciana cukuru citũ na mbeca irĩkũ na mbeca cia makadamia. Kĩyo nĩ ihoya rĩakwa rĩgĩkorwo narĩo rĩnene mũno. Arĩmi marauga atĩ thirikari no ĩgĩkorwo na kĩhonia kĩa ũrĩmi wa mũmera ũyũ, kuona atĩ mawatho maingĩ marĩa makoretwo makĩgathĩkĩrwo ũrĩmi ũyũ nĩmo macũngagĩrĩria ũkorwo ũkĩhotoma. Na andũ arĩa maratũgũrĩra makadamia maroka na mawatho mao makwĩra nga ici ti njega ũguo, arabu thirikari na ĩgacoka ĩkahinga thoko. Rĩu yarĩkia kũhinga thoko mathĩna makorwo nĩ hingo mareka atĩa maratũingĩhĩra. No hingũra thoko itahingagwo nĩ twathiaga twendetie makadamia wega itarĩ na thĩna. Tũthumbũraga no nĩ tũthumbũrĩte tondũ rĩu ona ũngĩiga gũtirĩ na mũgũri ũrakũgũrĩra, koguo no ũcigire waciga na cicoka ithũke, ciathũka ndũkagũrĩrwo tondũ ingĩga munti rĩu ndũngĩgũrĩrwo. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate, akiuga atĩ mawatho maingĩ marĩa makoretwo magĩkĩrwo nĩ minista wa ũrĩmi nĩ mamwe ma marĩa macũngagĩrĩria mũrĩmi gũkorwo agĩtũngwo nĩ ruo, handũ wake gũkorwo agĩteithĩka nĩ mawatho maya. Gũtiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩrwo cira mũrĩmi tondũ rĩcia nĩ tũra regulate. Ndende rĩguo mũrĩmi wa ng'ombe iria marĩmaga ng'ombe cia iria kana arĩa mathĩnjaga makĩrwo matikathĩnje tũcaũ kana mathĩnja ng'ombe na mĩaka 2 kana mendie mbũri na mĩeri 2 kana yaciara ĩgaciara rĩ na ĩkarĩo nyama rĩ. Koguo no mũrĩmi wa makadamia nĩ ekĩrĩrwo watho rĩrĩa arĩkoragwo akĩendia makadamia ciake. Ũguo nĩ kuuga mũrĩmi wa kawaida wa Kenya ĩno ndangĩrĩa Christmas na kwendia makadamia ciake ngũrũ nĩ ũndũ thirikari ĩrekĩrire watho ministry. Mũrĩmi wa bũrũri wa Kenya ndangĩbota kwendia makadamia akarĩbĩra ciana cukuru igĩcoka January. Ona makadamia ciake ingũrũ egũciga nyũmba ta kĩndũ arĩrĩa. Rĩu arĩmi marenda gũcoka barĩa twakwĩmenyera arĩmi nĩ megũcokio barĩa twatũraga bagũkorwo atĩ makadamia nĩ kwirendagio na kĩrĩa na tũcuku. Mũrango arauga atĩ thoko cia makadamia ingĩhingũrĩrwo agũri kuma na nja wa bũrũri, hau noho mũrĩmi arĩteithĩkĩra, akiuga atĩ minista ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi, kuona atĩ kaingĩ na kaingĩ haha nĩho mũrĩmi onagĩra ruo. Mwana twacoka kuma recess ũndũ wa mbere nĩ gwĩta minista wa ũrĩmi oke atwĩre nĩ atĩa abangĩire arĩmi na ĩkorwo wega makadamia ici marenda ciandĩkio mweri wa gatatũ rĩ, thirikari ĩtĩkĩre arĩmi mbia korwo no moke matũgũrĩre tũmabe makendie tũtigwo tuna problem no matengo tũbingũra thoko macoke moke mekĩre regulation. Koguo ciũria icio nĩ gũcokia na kĩũria kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ atũrĩte thoko ya kũthiĩ na njete kũbingwo rĩ, nĩ tũrenda acoke atwĩre nĩ ndĩ ĩratũmire thoko ĩyo ĩbingwo tondũ gũtwarĩkanĩire nĩkĩra tũbote kwĩra mũrĩmi gũgĩkinya December makadamia ciake nĩ akwendia kana arĩmi mendekithĩtie ũrĩmi ũyũ ũkorwo ũkĩhũrwo njeki kuma mĩgũnda-inĩ na nĩguo ũkorwo ũrĩ wa ũguni mũnene kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbũrũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.